Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Utali wa muciari ni urabatarania tabarĩra-inĩ ĩno.
Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ndiramugeithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We mwiroreri wa Theophilus Church, wa mwiroreri wa Theophilus TV na mushirika wa Theophilus Church, we online na we thiini wa Facebook ona we thiini wa YouTube, karibu sana. Ona we thiini wa Radio FM, karibu sana. Nigetha tunyitanire nawe kibindi-ini giki gia fellowship. Tuli ta thuri a Theophilus Church na tucemanitie kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini, na riu ni ihinda ringi ria kurathimwo we na nie turathimwo hamwe nawe ni Ngai witu, tutongoretio ni Roho wake mutheru uria gututhamakira mahinda maya. Uguo karibu sana nigetha tutuike a kunyitanira, wirekererie hari Ngai uyu utahotagwo, wirekererie hari Ngai uyu wikaga maundu ma utugi, Ngai uyu uturaga emwihokeku mahinda-ini me mothe, Ngai uyu utukuagira mirigo agatwaura, Ngai uyu utuheaga thayu na agatuhe gikeno. Bwana asifiwe. Naomba tukaweze kuomba pamoja ili tukaweze kuendelea na ibada yetu jioni ya leo. Rekei tuhoe. Jehova Ngai mwega na mutugi, we uturaga, we uthamakaga, we wagiriire mahinda mothe, nigugutia, nigugukumia muno, nigukugoca Ngai we muruimbara munene utahotagwo, awa witu uria uturaga matu-ini. Jehova Ngai we wonaga kundu guothe, niwe Jehova ndenyihia hariwe handu-ini hakwa nie kiumbe na handu-ini ha ndungata ciaku na kanitha waku mutheru. Jehova Ngai ngiguthaitha witikire gukorwo hamwe na ithui na thuri othe a Theophilus Church hwa-ini wa umuthi, nigetha Ngai witu tuguthathaie tugikuneaga mabataro maitu, nigetha Ngai witu tugucokerie ngatho ona tukwambararie. Ithe witu wi iguru, itikiria hinya waku uria uturaga mindi na mindi utuikurukire. Tuli aiki tutiri undu tungihota, indi twi nawe twi makiria ma atoria. Tuhotithitio ni hinya waku, tuhotithitio Ngai witu ni tha ciaku iria itathiraga. O muthingu itikira gutukiriria mawihia na mawaganu maitu. Ngirĩrĩria nie ngomba yaku David Mwai ngigutungatira Murungu mwega, tikira kunjohera mawihia makwa Jehova, kuhitagiria ngiaria na ngicirĩrĩria na ngika awa muthingu gwata kungirĩrĩria na unjitikirie Jehova ndikigongona-ini giaku kwaria ciaku ona kuraha wega waku ona gukunengera kirindi giaku ukirathime. Ni tondu wi Ngai, tuohere Ngai wa matu-ini aria tukinyite na aria mari njira-ini magiuka Ngai witu, reke tha ciaku Mwathani cituigane. Ni tondu wi mwega, ndagutia ndagukumia Murungu uri tha, ngirathimithia our Archbishop John Githire, ngirathimithia our Bishop Reverend Rachel, ngirathimithia the entire Theophilus Media Limited, ngirathimithia Jehova aruti a wira othe Murungu na aria othe manyitagirira wira uyu, ngirathimithia aria me within Kenya na aria mari outside Kenya, aria mothe me thiini wa online na aria othe me in this midst. Murungu uri tha, ndahoya tha ciaku cimaikurukire, tha ciaku cituigane hwa-ini mwega, utugi waku Jehova Ngai utukinyirire, ukirathima aria ubangite kurathima muthenya wa umuthi. Ndaguthaitha ndukae gututiganiria na ndukae gututigirira. Tukite haha Mwathani turi atengerie, tukite haha Mwathani tukienda kuiguirwo tha niwe, tukite haha Mwathani tukienda kuohaurwo mirigo niwe, tukite haha Jehova Ngai ti tondu wa kumenya muno ona kwagirira muno, ithe tuthengereire giti-ini giaku gia tha o turia twirite thiini wa maandiko maku matheru. Thiini wa Hebrews chapter 4 verse 16 utwirite Murungu uri tha tuthongagirire giti-ini kiu giaku kiihirwo ni tha na utugi.
na nigetha tha icio tugacihuthagira utugi ucio tukauhuthagira hindi ria tubataritio niguo mathaa maya na ndagika ino tubatairio ni tha ciaku tubatairio ni utugi ucio waku Ngai witu na nigetha tuture muoyo ona nigetha tutorie bara ciothe na magerio ona nigetha tutuike agukeonera wega waku Mwathani thiini wa itura riu ri muoyo uthamaki-ini waku ucio tathiraga ritwa riaku Ngai ni ndari ambararia na ndari nyihiria muno ngigutia na ngigukumia na ngikugoca nie mwene ndihithite uhitho-ini waku murumu ngihumbira na thakame ya Jesu Kristo kuhumbira congregation ino irikitie gukinya na thakame ya Jesu Kristo ngikararia miario yothe ngikararia migambo yothe iria yarahuritwo ni mbuto ya mucukani mahinya maria matumitwo kuma rungu rwa iria agent ciothe cia Queen of the Coast iria irekereirio nigetha iharaganie utungata uyu kana iharaganie kanitha waku iria cirekereirio nigetha ciagagie ndungata ciaku iria cirekereirio cia guconorithia ndaciagithia hinya na ndacitunya uhoti theno na ndagika ino ngioya authority yaku ga Jesu ni Mwathani ngioya authority yaku ga ni Jesu rathamaka ndabararia federa ya Jesu Kristo I raise the banner in the name of Jesus Christ. Reign and have your way. Thamaka Murungu, thamaka gwatariu na guthie na mbere itikira utungata uyu Jehova uyukio niwe Ngai itikira kuhetukira utungata uyu aingi mahone aingi machenjie magaruruke makwende muno aingi magutie muno Ngai wakwa ng'ondu ciaku iria ciurite Mwathani cirogucokerera migambo yothe ngirekererio kiugo kingirekererio hamwe na guthathaia Ngai witu ngikuhutie ngoro nyingi cigucokerere Murungu ucio withikeire nyumba kinyite muico ndamwathiriria o wega uyu waku mukinyire ucio Mwathani utari na wira ono ngidoya kuria ki Jehova Ngai wa matu-ini kuhetukira utungata uyu reke kiama giaku kimukinyirire Jehova Ngai uria urigitwo ni njira muonie njira o ta uria utwirite maandiko-ini maku matheru thiini wa Isaya 30 na muhari wa 21 ati ni turiiguaga mugambo ugitwariria ugituonia ni east ni west kana ni south kana ni north reke uria utukanirwo Jehova Ngai atarahota gutua matua marumu aikurukirwo ni wega uyu na hinya uyu Ngai wakwa ndahingura matu na ngoro na meciria mathikiriria na nigetha kiugo giki giaku na utungata uyu waku wega uyu makinyire umacenjie ndaria gutwarwo rebenge utugi waku kuringana na maandiko maku matheru aturi tutwaraga kuma riri umwe nginya riri uria ungi wa muthingu twara kigongona giki riri-ini ungi twara ndungata ciaku Archbishop witu na Bishop witu matware John Githiri na Resho wagarire rebenge ya umenyo rebenge ya utungata rebenge Ngai witu ya utaukua maundu rebenge ya wega waku rebenge ya utheremu munene ona rebenge ya utonga wa mbeca iria tubatarite muno nigetha tutungate wira waku Ngai thi yothe ritwa riaku rirogocwo gituiguira tha aini aitu maiguire tha Ngai witu praise and worship aitu maiguire tha Ngai witu matongorie na roho waku Jehova ndeheria umwiri wothe na thakame ciage hinya citorio ni hinya wa thakame ya gaturume wega waku tuikurukire no tuigane Murungu uri tha we niwe wagiriire mahinda mothe thank you Ngai thank you Ngai witu thank you Jesu Kristo thank you mwene riri Ngai mwene hinya na Ngai mutugi ni twakwenyiheria tuiguire tha Murungu tuiguire tha Jehova Ngai ndaratha na ndatangatha ati uguo twaingira Murungu tiguo tukuma tuoka Jehova Ngai twirigireire kwamukira kuma kuriwe lekereria hinya waku na uhoti kigongona-ini giki lekereria extraordinary activities Jehova ciaraika aku she take place right now in the name of Jesus Christ. I release myself, I release this congregation to you. Let now the Holy Spirit take control. Leke roho wa Ngai riu take control. Leke roho wa Ngai atawale ibada ino Murungu ritwa-ini ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ni ndagutia na ni ndakugoca Ngai na ni ndagucokeria ngatho ni hinya uria urarekereria ni thengio ni gwikira muthikiririo cio hinya ni thengio ni kumuhe gikindirio ni thengio ni kumuhe opportunity ya guthikiriria ona kurumirira ibada ino naguo wega waku muigane utugi waku muigane
rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo nĩ twagũtĩa na twagũkumia, nĩ twagũtĩa na twagũtũgĩria, nĩwe wambararĩte, nĩwe ũtũgĩrĩte ngomongo yothe Ngai witũ, nĩwe ũtũgĩrĩte Jehova in the neighborhood Mũrungu, nĩwe ũtũgĩrĩte Jehova Kenya yothe, nĩwe ũtũgĩrĩte, nĩwe ũtũgĩrĩte Ngai. Ndambararia rĩtwa rĩaku, ndagũtĩa, ndagũkumia, ndakũgoca ngiuga ũrĩ Ngai. You are the Lord, you are the Lord. As I declare, let the blood of Jesus now take control. Jesus, have your way. Let the name of the Lord remain a strong tower. Oh my God, as we learn to thee, let it be our safety in the name of Jesus Christ. We thank you, we honor you and love you. For let us in Jesus' name we pray and believe. Somebody pigia Yesu makofi. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega, gathĩrĩria Ngai ũcio mũnene mũtheru wa Isiraeli, ũcio mũheani wa mĩhũmũ, ũcio twĩkĩraga hinya, Ngai ũtwendete. Tunamshukuru na tunamsifu. Bwana asifiwe. Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 142 magĩtũtongoria mahinda maya ma mĩaraho kana mahinda maya ma hwa-ini. Marauga atĩrĩrĩ, I cry with a voice to the Lord, with my voice I make supplication to the Lord. I pour out my complaints before him. I tell my trouble before him. When my spirit is faint, thou knowest my way. Bwana asifiwe. Gĩthoma na Gĩkũyũ maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ, ngũkaĩra Jehova na mũgambo, nĩngũgũthaitha ngĩgũthaitha Jehova ona mũgambo. Ũhoro ũrĩa ũranjaithagia ngũitũrũra mbere-inĩ yake, nĩ ngũmuonia mĩnyamaro ĩrĩa ndĩ nayo, rĩrĩa ngoro yakwa ĩrahoteka thĩinĩ wakwa, we nĩ ũkoragwo ũĩ harĩa ngũgera. Reke njokere rĩngĩ nĩ tondũ wa clarity. Maandĩko nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 142 na nĩmo marauga atĩrĩrĩ, ngũkaĩra Jehova na mũgambo, ngũgĩthaitha Jehova ona mũgambo. Ũhoro ũrĩa ũranjaithia ngũitũrũra mbere-inĩ yake, nĩ ngũmuonia mĩnyamaro ĩrĩa ndĩ nayo, rĩrĩa ngoro yakwa ĩrahoteka thĩinĩ wakwa, we nĩ ũkoragwo ũĩ harĩa ngũgera. Bwana asifiwe. Na Ngai arathime kiugo gĩkĩ gĩake gĩgĩgũkinyĩra no gĩkĩigua, nakĩo gĩkĩa ũndũ mwerũ thĩinĩ waku we ũhinyĩrĩrĩkĩte, thĩinĩ waku we ũraigua ũcucĩkĩte, thĩinĩ waku we ũraigua ũrĩtwo nĩ hinya. Bwana asifiwe. Ndĩrenda gũkwĩra atĩ we tiwe wa mbere kũrwo nĩ hinya, we tiwe wa mbere gwĩkora biacara nĩ thirire, we tiwe wa mbere gwĩkora ũthiĩrĩirwo ũkabutwo wĩra, we tiwe wa mbere gwĩkora ũtunyĩtwo mũrata waku, we tiwe wa mbere. Bwana asifiwe. We tiwe wa mbere wa gũkĩrĩrwo, ona tiwe wa mbere kũrũithio mbara. Bwana asifiwe. We tiwe wa mbere kũigwo kando, ona we tiwe wa mbere wa kũnyũrũrio, ona we tiwe wa mbere wa kũmenwo. Mwathani agocwo. Ngoma atũrĩte wĩra-inĩ wake wa kũrekereria maroho moru thĩinĩ wa andũ a Ngai.
nigetha mahotwo mahinyĩrĩrĩke mage kĩrĩgĩrĩro ona makue ngoro. Bwana asifiwe. Waya gũkorwo hau nĩho ũrĩ tha ici, hagũkua ngoro, hakũrwo nĩ hinya, hakũrigwo ũgwĩka atĩa, hakũrigwo gacĩra gakogerete rĩ nĩgegũgũkinyia. Bwana asifiwe. Warora miena na miena ũrona ũthingo, warora mbere yaku ũrona kĩrĩma kĩnene gĩtangĩtuĩkanĩka. Mwathani agocwo. Gwenda gũkwĩra tiwe wa mbere. Daudi arĩ mũthamaki mũnene, arĩ mũndũ wendetwo nĩ Ngai, nginya Ngai akamwĩtaga a man after my own heart. Bwana asifiwe. No nĩ atĩrĩrĩ, ona na ngogeyo, ona mũrĩtwo ũguo, ona itĩrĩirio maguta macio mothe, Daudi nĩ acemanagia na moritũ marĩa mamũgariũraga ũtukũ na mũthenya. Bwana asifiwe. Maandĩko-inĩ mangĩ ũiguaga akiuga atĩ thũ ciake cimũikarĩte o makano-inĩ, thũ ciake imũikarĩte o haha hakuhĩ. Maandĩko-inĩ mangĩ ũkaigua akiuga atĩ tiga nĩ arĩa njikagia guoko thani ĩmwe nao mangĩtagĩra hinya, ingĩahotanire mbara ĩno tene. Mwathani agocwo. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkoraga atĩ arĩa marakũgĩta hinya, thũ ciaku no arĩa marĩ a nyũmba yaku, thũ ciaku no arĩa mũratwarana nao, no arĩa mũreka maũndũ nao. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ nĩ wĩra wa mũcukani, na mũcukani ahũthagĩra the living being o ta ũrĩa Ngai nake ahũthagĩra the living being. Mwathani agocwo. Kwoguo we wĩ mũndũ no ũhũthĩrwo gwĩka ũru na gwĩka wega. Ngoma ahũthagĩra andũ a Ngai gwĩka ũru, nake Ngai akahũthĩra andũ ake gwĩka wega. Mwathani agocwo. Daudi arora maũndũ mothe agĩkaĩra Ngai, na gĩthũngũ arauga atĩ I will supplicate myself and I will raise my voice. Mwathani agocwo. Atĩ nĩ kwĩnyihia tu ngwĩnyihia he Ngai, njoke nyambararie mũgambo wakwa na igũrũ, nĩ gũkaya ngũkaĩra Ngai, nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩwe kũnjigua. Bwana asifiwe. Mahinda maya ti mahinda ma kũrĩra magerio marĩa ũrahetũkĩra, nĩ mahinda ma kwĩhanda gatagatĩ, nĩ mahinda ma kwĩhanda na kuga niĩ nĩ njũĩ Ngai wakwa, atĩ wona ndamũrĩrĩra hinya ũrĩa akoragwo naguo, ũhoti ũrĩa akoragwo naguo, nĩ akũrekereria ũringe ciama na wĩke maũndũ manene. Nĩ akũrekereria hinya wake weherie kĩrĩma gĩkĩ, nĩ akũrekereria hinya wake weherie thingo ici, nĩ akũhũrĩra thũ ciakwa amomorage ngiri na ngiri 10 mwena ũyũ ũngĩ. Mwathani agocwo. Nĩ akũhũndũra mĩguĩ ĩrĩa getetwo ĩnjerekeire nĩgetha ĩcoke na thutha. Bwana asifiwe. Ngamenya atĩ wona ndenyihĩria Ngai ndamũrĩrĩra. Bwana asifiwe. The prayer of supplication nĩ mahoya ma kwĩrekereria. Ũtakũcũthĩrĩria no ũkire, no ũtanoka, ũtegũcũthĩrĩria no ũcio capable wĩ hau, no ũcio ũtarĩ capable, wĩtigĩire nĩwe na Ngai. Mwathani agocwo. Koguo mũthikĩrĩria na mwĩroreri, ĩtĩkĩra tũkorwo tũrĩ hamwe nawe thĩinĩ wa session ĩno, tũkĩrekereria harĩ Ngai witũ, tũkĩmũmenyithia mabataro maitũ. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ we wiki Ngai nowe ũngĩtũhotanĩra, nowe ũteithio witũ. Bwana asifiwe. Ndiko mangĩ maugaga atĩ akĩnyũmba nĩ amenyaga ũrĩa nyũmbaga, ona akĩgathĩkania mahĩndĩ makwa nĩ amenyaga kĩrĩa ngatuĩka. Praise the name of Jehovah. Ũguo mahinda maya ti mahinda makũrwo nĩ hinya kana kũigua niĩ no hote kana ndingĩhota. I am here to tell you that you are well able. Bwana asifiwe. You are well able to overcome that situation. Wĩna hinya mũiganu wa gũtoria igerio rĩu wĩnarĩo, wa gũtoria nditi ĩyo ũragerera, gacĩra kau ũrona gaceke kau kaihũirwo nĩ ũtenderũ, ũgũkagera na umĩrĩre mwena ũrĩa ũngĩ ũrĩ mũhotani. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ ũndũ ũrĩa ũgwĩka nĩ mũhũthũ mũno, o kwĩrekereria. Waigua kũgwa thĩ rũkũngũ-inĩ, waigua kwĩhumba makonia. Bwana asifiwe. Waigua kugĩrĩria, waigua kwanĩrĩra, waigua kũrora rũthingo-inĩ ta Nehemia. Bwana asifiwe. You do it. You humble yourself before the Lord
and He will lift you up. He will take you to another level, and He will make you overcome in that very situation within wayo. Mwathani agocwo. Mandiko makauga atiriri ngoro yakwa irahoteka thiini wakwa, we ni ukoragwo uwi haria ngurira. Hallelujah. Tupigie Yesu makofi. Hallelujah. Atiriri ndirahoerereka, riria ndirorwo ni hinya, we Ngai ni ukoragwo uwi haria ngurira. Mandiko ma Corinthians maugaga ati He will show us a way of escape. Na ke Daudi hahalauga ati ni ukoragwo uwi haria ngurira. Koguo Ngai ni onanagia gacira ga kurira. Hallelujah. Thiini wa kiundu kiu winayo, kiundu kiu nie ndinakio, Mwathani agocwo. Ibataro-ini riu winario, ibataro-ini riu nie ndinario, Ngai witu nioi haria egotumiriria, nioi gacira karia aratugereria, nigetha ritwa riake rikumio, nario ritwa riake rigocwo. Hallelujah. Praise the name of Jehovah. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Simama kwa miguu yako, rugama na maguru maku, ona wewe kuu gwaku nyumba, ona wewe hau biashara-ini yaku, ambararia ngoro yaku, tuthathaie Jehova twi hamwe, tugoce Ngai witu twi hamwe, tumuthathaie twi hamwe, na muthathairie wa kwirekereria. Hallelujah. Muthathairie wa kwirekereria, wi hau ririra Ngai maithori, wi hau witugutanirie Ngai uyu, ni tondu Daudi augire Ngai uyu nioi, Ngai uyu nioi gacira kari umiriro, Ngai uyu nioi gacira kaihonokerio ritu, Ngai uyu nioi haria aratugeria na haria gutumiriria. Bwana asifiwe. Tuine a worship chorus tukiingirio thiine wa prayer session ni muthuri witu umwe wa kigongona gia Theophilus Church, muthuri ugwitwo Kariuki, na nigetha nake oke atungate Ngai witu na undu wa gutuingiria mahoya-ini ma guthathaia. Bwana asifiwe. Ningugukumia Mwathani, owe mwene moyo uyu wakwa, waturaga hatikaini, ukajoya halaya na iguru. Ningugukumia Mwathani, owe mwene moyo uyu wakwa, waturaga hatikaini, ukajoya halaya na iguru. Yene ndagukuya Mwathani, ndaguthaitha nyitagirira ngoro yakwa, ngoro ni hinya gitare. Yene ndaguthaitha Mwathani, ndaguthaitha Mwathani, nyitagirira ngoro yakwa, ngoro ni hinya gitare. Yene ndaguthaitha Mwathani, ndaguthaitha Mwathani, nyitagirira ngoro yakwa, ngoro ni hinya gitare. Yene ndaguthaitha Mwathani, ndaguthaitha Mwathani, nyitagirira ngoro yakwa, ngoro ni hinya gitare. Otoria kiruru kia mundu gituraga kimuteng'eragia, uguo noguo thu cia muoyo wakwa itari ciareka huruke. Ndaguthaitha Mwathani, ndaguthaitha Mwathani, nyitagirira ngoro yakwa, ngoro ni hinya gitare. Ndaguthaitha Mwathani, ndaguthaitha Mwathani, nyitagirira ngoro yakwa, ngoro ni hinya gitare. Tuinue sauti zetu mbele zake Bwana, twambararie thauti citu kwi Ngai, tukimwira ni twamuthaitha, tukimwira Ngai witu ni tumakairio niwe,
Nĩtũbatairio nĩ hinya waku, nĩtũbatairio nĩ ũtugi waku, nĩtũbatairio nĩ wega waku, nĩtũbatairio nĩ rĩo tũtongorie. Karibu Yesu, karibu Yesu, karibu Roho Mtakatifu wa Bwana. Ũkotũthamakĩre, ũkotũthamakĩre, ũkangai. Ndagũthaitha Mwathani, ndagũthaitha Mwathani, itagĩrĩra ngoro yakwa, ĩkorwo nĩ hinya wĩthame. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Kariũki wa Macharia, mũthuri mũrekere mehia, ngahonoka na ngenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha. Nĩ twakaribisha arĩa maratwĩrorera thĩinĩ wa TV, twakaribisha arĩa maratwĩrorera thĩinĩ wa Facebook ona YouTube, na inyuĩ mwĩ kanitha Ngai wa muoyo mũrathime. Nĩ thengio no wa pastor nĩ ũndũ wa gũtũtongoria he watũtongoria. Nĩ thengio tondũ nani maandĩko mau ma thaburia 142 no mo ngwĩbangĩte gũka kũmũtongoria namo, no tondũ roho wa Ngai ndehĩngĩcaga rĩ, Ngai wa muoyo ndagĩkũrathime. Kĩoguo gũthoma nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa mahoya, tũingĩre worship, tũcoke tũthiĩ mahoya, na wangĩ Ngai nĩaga gũtũtongoria na Ngai nĩ mwega. Niĩ no gũthoma hanini, gũthoma atĩ gũkaĩra Jehova na mũgambo nĩ gũthaitha gũgĩgũthaitha Jehova na mũgambo. Ũhoro ũrĩa ũranjaithia ngũitũrũra mbere-inĩ yake nĩ ngũmuonia mĩnyamaro ĩrĩa ndĩ nayo. Rĩrĩa ngoro yakwa ĩrahoteka thĩinĩ wakwa, we nĩ ũkoragwo ũĩ harĩa ngũgera. Njĩra-inĩ harĩa ngũthiĩra nĩ manyũmbĩire mĩtego. Mwathani agocwo. Kiugo gĩkĩ kĩrauga atĩrĩrĩ, we nĩ ũĩ marĩa magũteng'eretie, na nĩ tũrerigwo mũthenya atĩ ona tũngĩambĩrwo mĩtego ĩhana rũrenda rwa mbũmbũĩ, Mwathani mbere itũ no arĩtuĩka wa gũtũtegũrĩra mĩtego ĩyo. Rĩu ndĩra tũingĩre thĩinĩ wa ihoya, we kĩrĩa ũĩ gĩgũteng'eretie thĩinĩ waku rĩ, nĩkĩo kwĩra Ngai waku, na tondũ nĩ iguaga na nĩ arĩ matũ na nĩ iguaga rĩ, no agũtũigua. Mwathani agocwo. Haya, tũthome ibuku rĩ Psalms 102. Namba cia gũtara nĩ 720. Ngũthoma. Ĩrauga atĩ, igua kũhoya gwakwa Jehova, kũrĩra gwakwa reke gũgũkinyĩre. Ndũkehithĩre ũthiũ mũthenya ũrĩa ndanyamarĩka. Inamĩrĩria gũtũ ũnjigue. Mũthenya ũrĩa ndakaya rĩ, kĩnyamũkĩrie ona rua. Mwathani agocwo. Kĩoguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tũrahoya Ngai atĩ ũndũ ũrĩa ũkũina wainamia kĩrĩa watua kwĩra Ngai, ũndũ ũrĩa ũkũhoya mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai nĩ agũkũigua mũciĩ wa matu-inĩ. Tondũ tũrona mĩtego ĩngĩkorwo tũtegeirwo, twainamĩrĩria maitho maitũ tũhoe na tũrĩrĩre Ngai ũyũ wĩ igũrũ, no egũtũigua. Mwathani agocwo. Atĩ ndakaya ndekia ũhithĩre ũthiũ waku mũthenya ũrĩa ndakaya, inamĩrĩria gũtũ ũnjigue. Kiugo mahinda maya na ndagĩka ĩno twakaĩra Ngai no nginya arĩtũigua. Mwathani agocwo. Tũkũingĩra worship, tũhoe kĩrĩa we ũrona gĩgũteng'eretie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ, nĩkĩo ũkwĩra Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, nĩkĩo ũkwĩra Ngai hwa-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ agũgũtegera gũtũ na nĩ agũkũigua. Mwathani agocwo. Tũkũingĩra worship, matũtongorie na Ngai no agũtũteithia. Ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ngoro yakwa ĩhone. Ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke,
nikwenda kwaragia nawe kuma mothe, nikwenda kwaragia nawe ngoro yakwa ĩhone. Ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke ngoro yakwa ĩhone. Mwĩra rĩngĩ, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke ngoro yakwa ĩhone. Nĩngwenda kwambarario nĩwe, nĩngwenda kwambarario nĩwe, nĩngwenda kwambarario nĩwe ngoro yakwa. Ambararia moko maku mwĩre, ndũgĩũka kwambarario nĩwe, nĩngwenda kwambarario nĩwe, nĩngwenda kwambarario nĩwe ngoro yakwa ĩhone. Ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke ũmũthĩ, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke ngoro yakwa ĩhone. Nĩngwenda kũhonio nĩwe, nĩngwenda kũhonio nĩwe, nĩngwenda kũhonio nĩwe ngoro yakwa ĩhone. Ngai warĩa me muoyo, ikererio igũrũ, roho agĩgũka era nĩ ũndũ wa thĩna. Ngai warĩa me muoyo, ikererio igũrũ, roho agĩgũka era nĩ ũndũ wa thĩna. Mwĩre, na tondũ nĩ mũnene, na ningĩ ũrĩ mũigua-tha, ndũgatũtige, tũtongorie Mwathani, nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo. Mwĩre, tũtongorie Mwathani, nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo. Na tondũ rĩ mũnene, na ningĩ ũrĩ mũigua-tha, ndũgatũtige. Ambararia moko maku, ĩra Ngai waku mabataro maku. Mwĩre, Ngai witũ twagũthaitha, mwĩre ndagagũtige, ndakakũhetũke.
worship you, Jesus. Tuigua Mũrungu mwega kiugo mwira maria mothe urabatarania mahinda maya na ni agukuigua tondu ni na hinya mwathani ni twakuha Mũrungu mwega mahinda ma tugicokia ngatho cia mwanya tukiuga no agie na wiki hotu wa maundu me mothe Mũrungu mwega Ngai ni thengiu mwathani ndu wa gutonyereria njira-ini yaku mwathani tugoka nyumba-ini yaku mwathani Jehova matu-ini twetia roho waku mutheru atuike wa gututhamakira mahinda maya Ngai twauga gutiri Ngai unguhana ta Mũrungu mwega uraturia thiini wa kiugo yaku atikaba mundu uria utindaga nja-ini ciaku muthenya umwe gukira gutinda maundu-ini ma mundu miaka 1000 Mũrungu mwega ni thengiu Ngai baba ni twakuhoya Mũrungu mwega Ngai ni thengiu tukiuga ati gutiri Ngai unguhana ta Mũrungu mwega tuga wamukire nguma no goci baba Mũrungu mahinda maya watwira mara mothe tugukwira muthenya wa umuthi no nginya tutegere gutunani ugutuigua Ngai ugaga gutu gwaku gutiri njinga Mũrungu mwega Ngai baba ni twini ugutuigua Mũrungu mwega Ngai mara mothe magikoma magitutiria hinya Mũrungu mwega Ngai ni tondu ugaga na maria mundu aremagwo ni mohotaga makiria Jehova matu-ini ni twagiuka mbere-ini yaku mwathani tugikuhoya mwathani utuike baba gutuoneka no tuikaga gutuiguira tha Ngai tema njira kuria gutari na njira Mũrungu mwega kuria guothe kwina tuthunguri mwathani tuigananirie muturire-ini witu mwathani twakuhoya mwathani tuonekanire Mũrungu mwega Ngai Jehova matu-ini tukire nyumba-ini yaku mwathani gukuririra mwathani ona hana waririkana arokire nyumba-ini yaku mwathani arakuririra mwana nginya andu marauga ni muriu mwathani no ni uratuikire kumuigua na kumuhingia mwathani twahoera ndungata ici mwathani Jehova matu-ini kiria marakuhoya Mũrungu mwega Ngai ona aria maraturorera kiria marahoya mimici yao mwathani baba ni twakuhoya Mũrungu mwega utuika kumonekanira Ngai baba ni twakuhoya mwathani utuika kumaiguira tha mwathani Jehova matu-ini tema njira kuria gutari Mũrungu mwega Jehova matu-ini maiguire tha Mũrungu mwega tondu wewe Ngai na gutiri Ngai gutiri undu ukuremaga mutura muoyo ni twakuhoya mwathani baba witi-ini giaku gio thamaki mwathani twagwita baba mahinda ma hwa-ini Ngai mwathani tugikwira mwathani utegere gutu gwaku baba mwathani tugikwira mwathani utamburukie guoko gwaku mwathani nigukorwo wa gutamburukia thiini wa athuri ya mwathani wa gutamburukia thiini wa atumia na anake na ciana nini mwathani gutiri mundu ungihota gugukunja mwathani gutiri mundu ungihota gukunja guoko kuu mwathani ni tondu baba wewe wina hinya na wina hoti mwathani ni turagwita mwathani mahinda maya baba tuiguire tha no tuonekane koguo twiko tukwihitie mwathani tugicirana ni gukenia turagukenia mwathani baba twika wa guturekera Mũrungu mwega Ngai baba twika guturekera mutura muoyo Ngai nikio tukire nyumba-ini yaku mwathani tugikuhoya baba utuika wa gutuiguira tha no tuonekanire baba mutura muoyo twakuhoya mwathani thena twagwita mwathani tutikuinamirira mundu ina mwiri na thakame Mũrungu mwega we niwe tugwita na iguru mwathani ona miturire itu hiatia mwathani we niwe tureta mahinda maya baba na ni gutuika gutuonekanira Ngai
tondu baba we mwega na nĩwagĩrĩire Ngai turauga gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe Mũrungu mwega Ngai ona mũtũrĩre ũritũ hĩ atĩa Mũrungu mwega Ngai ithuĩ tũkũroria maitho maitũ na igũrũ Mũrungu mwega Ngai nĩgũkorwo atũrio na mbara nene hĩ atĩa Mũrungu mwega Ngai we nĩwe gũtũhotanĩra mbara ĩno yothe Mũrungu mwega ithuĩ tũtikũhoka atongoria tondũ mena indo mena mbeca Mwathani ithuĩ we nĩwe tũkwĩhoka Mwathani Jehova matu-inĩ ona ng'aragu ingĩhana atĩa Mũrungu mwega Ngai ithuĩ tũrarorio maitho maitũ na kũrĩ we Mwathani nĩtwagĩkũhoya Mwathani utuĩka gũtuonekanĩra Ngai nĩtwahoya Mwathani tũrathimithia family citũ na kũrĩ we Mũrungu mwega Ngai nĩtwarathimithia family citũ na kũrĩ we Mũrungu mwega Ngai baba twakũhoya Mwathani tuonekanie twĩ ta family citũ Mũrungu mwega Ngai nĩkũmenya tiga nĩwe Ngai Mwathani Jehova tũngĩrĩ baba matu-inĩ ũrogocwo na ũrotũgĩra baba gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki Mũrungu mwega kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ we tweta mahinda maya Mwathani ũtuonekanĩre Mũrungu mwega Ngai ciana citũ nĩ igũthoma Mũrungu mwega Ngai tũtikwaga school fees Mũrungu mwega Ngai nĩgũkwĩra Mwathani marĩa watũra marĩa mothe matũtigĩrĩte hinya Mwathani twamaneana na kũrĩ we Mwathani ũgũtũhotanĩra Mũrungu mwega Ngai twĩhithĩte nyarĩrĩ-inĩ ciaku Mwathani hwa-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩhithĩte mathagu-inĩ maku Mũrungu mwega Jehova matu-inĩ ona mĩrũthi ĩngĩrarama atĩa Mwathani ndĩgũtuona Mũrungu mwega Ngai nĩgũkorwo tũrĩ o harĩ mwe nawe mũtũra mwe Jehova matu-inĩ nĩkĩo tũrakũhoya Mwathani twĩnyĩtie mbere yaku Mwathani tũgĩkũhoya Mwathani ũtũtambũrũkĩrie guoko gwaku Mũrungu mwega Ngai tũkĩhoya thakame ya tũrũme ka ũthingu Mũrungu mwega Ngai tũkĩhoya mwaki wa rũrigo rũrũmu Jehova matu-inĩ Ngai ithuĩ tũtikuonwo nĩ mũndũ kana kĩndũ gĩothe Mwathani Jehova matu-inĩ ithuĩ ona tũtigũtĩkĩrwo igũtũtiria hinya Mũrungu mwega Ngai nĩgũkorwo we nĩwe twĩhokete Mũrungu mwega igũrũ rĩa maũndũ me mothe tũrauga we wĩ Ngai na tũkauga atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe Mũrungu mwega Ngai amũkĩra ngumo na ũgoci baba Mũrungu mwega Ngai amũkĩra ngumo na ũgoci baba Mũrungu mwega Ngai amũkĩra ngumo na ũgoci baba mũtũra muoyo Ngai tũuga nĩ thengio mũtũra muoyo Ngai nĩ hao tũkinyĩtie Ngai tũuga nĩ thengio nĩ marĩa mothe ũtũrũĩrĩire Mwathani tũuga nĩ thengio baba kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe Mũrungu mwega Ngai twakũhoya Mwathani Jehova matu-inĩ ũtũhe mathagu ma kũhumbĩra maitho maitũ na magũrũ maitũ Mwathani tũtikaume njĩra-inĩ ciaku Mwathani tũgĩthiĩ kũhoya mahinya na kũu nja Mwathani nĩgũkorwo ũratwĩra twakũrĩrĩra Mwathani ũgũtũigua na ũka gũtũgiria maithori baba nĩ twakũhoya twĩnyite harĩ we Mũrungu mwega Ngai tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe Mũrungu mwega Ngai amũkĩra ngumo na ũgoci baba Mũrungu mwega Ngai amũkĩra ngumo na ũgoci baba mũtũra muoyo Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe gatũrũme ka ũthingu Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe Mũrungu mwega Ngai wĩna igũrũ rĩa maũndũ me mothe Mũrungu mwega Ngai tuonekanĩre baba twĩka gũtũigua Mũrungu mwega Ngai twĩka gũtũigua Mũrungu mwega hwa-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩkũmenya gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe Mũrungu mwega Jehova matu-inĩ ona mĩtego ĩngĩhana ĩkohana rũrenda rwa mbombo Mwathani baba nĩtwĩtĩkĩti nĩ ũgũtũtegũrĩra Mwathani nĩkũmenya tiga nĩwe Ngai Mwathani ndiũ harĩa tũngĩrĩ baba matu-inĩ nĩ thengio Ngai na tũkauga atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe Mũrungu mwega ũrogocwo na ũrotũgĩra Mũrungu mwega Ngai ũrogocwo nĩ ũrotũgĩra Mũrungu mwega Ngai nĩtwatherithia kĩgongona gĩkĩ na thakame ya tũrũme ka ũthingu Mwathani mũndũ wothe ũingĩrĩte na mũrango Mwathani Jehova matu-inĩ twĩtĩkĩtie agĩtuĩka kuma kĩrĩa kũhoya Mwathani no gũtuĩka wa kũmũigua no gũtuĩka wa kũmũhe Mwathani Ngai kĩrĩa gũtumũra kanua gake Mwathani rĩ agwĩte we igũrũ baba rĩ tuĩka wa kũmũigua no tuĩka wa kũmũhingĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe Mũrungu mwega Jehova matu-inĩ ũrogocwo na ũrotũgĩra Mũrungu mwega Ngai ũrogocwo na ũrotũgĩra Mũrungu mwega Ngai ũratũire tũteng'agĩrĩre Mwathani kĩgongona gĩaku tũgĩkũhoya Mwathani na nĩ ũrĩtuĩka wa gũtũigua Mũrungu mwega Ngai tũkire nyũmba-inĩ yaku Mwathani gũkũhoya na gũgwĩta Mwathani tũkiuga ũrogocwo na ũrotũgĩra mũtũra muoyo Ngai nĩkũmenya tiga nĩwe Ngai Mwathani harĩa tũngĩrĩ baba matu-inĩ twakiuga ũrogocwo na ũrotũgĩra Mwathani rĩu Mwathani tũgĩthiĩ na mbere baba korwo hamwe na ithuĩ Mwathani rwĩmbo tũgũkũinĩra Mwathani rũrathime Mwathani kiugo tũkũigua Mwathani baba reke gĩtuĩke kĩguni harĩ ithuĩ Mwathani na gĩtuĩke gĩa gũtũtongoragia maũndũ-inĩ me mothe kũrĩa guothe Mwathani tũgathiĩ baba reke gĩtuĩke gĩa gũtũtongoria twetie roho waku mũtheru baba aikare thĩinĩ witũ Mũrungu mwega Ngai athondeke mũndũ wa na thĩinĩ Mũrungu mwega Ngai ona mũndũ wa igũrũ agĩrĩra Mũrungu mwega Jehova matu-inĩ ngumo na ũgoci baba ituĩke cia gũgũcokerera Mwathani gĩtũigue Mwathani Jehova matu-inĩ harĩa mũndũ arĩ Mũrungu mwega Ngai mũndũ wothe ũtumũrĩte kanua wake agĩgwĩta na agĩkũhoya Mwathani tuĩka wa gũtũigua no tuĩka wa gũtuonekanĩra Ngai nĩkũmenya tiga nĩwe Jehova matu-inĩ gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe Mũrungu mwega kĩamũkĩre ngumo na ũgoci baba
Baba Murugu mwega Ngai ni kumenya wewe Ngai no mutura muoyo Baba matu-ini twahikoha tunyite mbere haku Mwathani tukimenya wewe Ngai no gutura we Ngai na gutiro ndo kuremaga mutura muoyo tuonekanire igwira andu aya tha Mwathani no tuike kumarathima Mwathani Jehova matu-ini marathimire mĩciĩ yao Mwathani marathimire mawĩra mao Mwathani ona arĩa matarĩ Mwathani twĩtĩkĩtie atĩ Baba nĩ magũtuĩka kwamũkĩra mawĩra thĩinĩ wa ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ũgũtuĩka kũmaigua na Jesũ Mwathani twatũcokia Ngai kupenda nyunyizi wangu nakupenda Mungu wangu
nitwe ni agucokia tondu matu make matire jinga tondu maria twahoya ya tuigua. Riu turenda kuingira mahinda ma kugoca Ngai na kiugo kiria tukuiga nakio kugoca Mwathani gi Psalms 150 na kirauga gocai Jehova, gocai Mũrungu thĩinĩ wa haria hake hatheru, na inyuĩ mumugocei kũu mũtambũrũko-inĩ wa matu mairũ o kũu kwa hinya wake. Mugocei nĩ ũndũ wa maũndũ ma ũhoti marĩa aneka, kimugocei kũringana na ũnene wake ũrĩa ũingĩhĩte. Mugocei o mũkĩanithagia macoro, mugocei na inanda cia mũgeto gwata iria nyingĩ mũno. Mugocei mũkĩhũraga tũhembe o mũkumagia rwĩmbo-inĩ. Mugocei na inanda cia nga ona mũkĩhũhaga mĩtũrirũ. Mugocei mũkĩhũrithagiai thani cia rũthũkũ iria ng'ambi mũno. Kimugocei na thani iria igambaga o ta rũgambi. Kĩndũ kĩu mĩhehu o kĩrĩa kana kĩrĩa kĩmugocaga Jehova. Gocai Jehova. Mwathani agocwo. Mani mahinda ma kuoya tũhembe thani iria ng'ambi wega tumugoce tondũ nĩ akenagio hĩndĩ ĩrĩa tũkũmũgoca. Mwathani agocwo. Hallelujah. Sasa tuingĩre thĩinĩ wa kũmũgoca. Hallelujah. Pigia Yesu makofi ya juu. Makofi ya Yesu ni ya juu. Hakuna Mungu kama wewe, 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 hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna. Pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Yesu. Inua Yesu, inua. Yesu. Inua Yesu, inua. Yesu. Inua Yesu,
Bwana Yesu anameremeta, anameremeta. Bwana Yesu anameremeta, anameremeta. Bwana Yesu anafanya nini? Anameremeta, anameremeta, anameremeta. Tutameremeta, tufanane naye, tutabadilishwa tufanane naye. Oh, tutabadilishwa tufanane naye, tutabadilishwa tufanane. Oh, tutaruka tufanane naye, tutabadilishwa tufanane. Oh, tutabadilishwa tufanane naye, tutabadilishwa tufanane. Oh, kile
Gocai Mwathani wa therũ, rĩu tũmĩtĩiria iriku, mathĩna magĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa gocai Mwathani, gocai Mwathani wa therũ, mathĩna magĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa rũgĩra Ngai waku. Gocai Mwathani wa therũ, rĩu tũmĩtĩiria iriku, mathĩna magĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa gocai Ngai witũ, gocai Mwathani wa therũ, mathĩna magĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa shangwe na vigele kwa Yesu. Makofi ya juu, makofi ya chini, makofi ya juu, makofi ya chini, makofi ya juu, makofi ya chini, makofi ya juu, makofi ya chini. Oh, so we must praise him. So we must praise him. In an African way. You can Osaja mule koro yakwa Ngai ragiri Oh dire ragiri dio kenete Dire ragiri dio kenete Osaja mule koro yakwa Ngai Kokaido kaidio dio waku Ende tana ego kaera Ihoya ne koro ne mwetu Ukai dire ragiri dio kenete Kokaido kaidio dio waku Agetana ego kaera Ihoya ne koro ne mwetu Ukai dire ragiri dio kenete Dire ragiri dio kenete Dire ragiri dio kenete Osaja mule koro yakwa Ngai Dire ragiri dio kenete Oh dire ragiri dio kenete Dire ragiri dio kenete Osaja mule koro yakwa Ngai Oh dire ragiri dio kenete Dire ragiri dio kenete Osaja mule koro yakwa Ngai So we must praise him So we must praise him Amen. Mwathani agocwo. No tuikare thĩ kidogo. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe hinya wa gũkũrũgĩra ona gũkũinĩra. Rĩu mahinda maya nĩ mahinda ma kũigua kiugo na Ngai wa mwanya kũmũrathima. No ngĩkaribisha mwene ũrĩa ũkũheana kiugo nĩ ngũthoma kiugo kĩ Mathayo 10 kwanjĩrĩria hau 11:15. Nĩ ngũthoma. Na rĩrĩa makaneana rĩ, mũtikana tangĩkĩre mĩarĩrie ĩrĩa mũkaria nayo, ona kana ndeto iria mũkaria, nĩ ũndũ tha ĩyo nĩ mũkaheo ũhoro wa kwaria, nĩ ũndũ ti inyuĩ mũgakorwo mũkĩaria, no nĩ Roho wa Ithe wanyu ũkaragia
arĩ thĩinĩ wanyu. Mwathani agocwo. Kiugo twahoro rĩa ũka kwaria kiugo ti atĩ no ũkorwo arũgamĩte haha, tondũ haha ũngĩkorwo ũrũgame na mwĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩhota. No ũngĩteithia roho waku, roho wa Mwathani agũtongorie, nĩekagĩra mũndũ ciugo na agekĩra na mũndũ ciugo rũrĩmĩ-inĩ rwake akahota kwaria. Kiugo Ngai wa muoyo amũrathime. Nĩ hau tũkinyĩte, ona inyuĩ eroreri, Mwathani amũrathime, no ũkorwo nĩ mũkirĩrĩirie na Ngai wa muoyo akũmũrathime. Rĩu tũkaribisha Gathu oke ahoere mũheani wa kiugo na Ngai nĩ akũmũrathima. Mwathani agocwo. Marĩtwa njĩtagwo Danieli Gathu. Nĩngenete nĩ gũkorwo wega-inĩ wa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nowe ũratwathana kiugo gĩake twambe tũcarie ũthamaki wake na ũthingu wake, maũndũ maya mangĩ mothe egũtũhingĩria na akĩrĩrĩrie. Nĩtũhoerai mũheani wa kiugo. Jehova Ngai mwene hinya wothe, nĩndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩngĩ, no tũmĩte tũkorwo twĩna mĩhũmũ, twĩna hinya mĩĩrĩ-inĩ itũ. Ndakũnengera ũrĩa ũratũhe kiugo, ndahoya roho waku mũtheru ũmũigane agĩtũthomithia kiugo gĩaku, mũteithie gũgĩtaũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, kũhoya na gwĩtĩkia. Amen. Mwathani agocwo. Mĩaraho mĩega, njĩtagwo Rogers Ndirangu wa Karai, na nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani. Kiugo kĩrĩa tũkũrora mĩaraho ya ũmũthĩ gĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 11. Tũkwambĩrĩria o hau 1. Kiugo gĩkuga ta ũũ: nĩ kwarĩ mũndũ warwarĩte wetagwo Lazaro, wa kũrĩa gwetagwo Bethania, kwa Mariamu na mwarĩ wa nyina wetagwo Maritha. Na nĩ Mariamu ũrĩa wahakire Mwathani maguta, agĩcoka kũmũgiria nyarĩrĩ na njuĩrĩ yake. Nĩwe warwarĩtie mũrũ wa nyina ũcio Lazaro. Acio arĩ a nyina magĩkĩmũrekeria mũndũ oige, Mwathani, mwendo waku nĩ mũrwaru. Nake Jesu aigua ũguo, akiuga atĩrĩrĩ, ndwari ĩyo ti ya gĩkuũ, nĩ ya gũtũma Ngai agocwo, atĩ mũrũ wa Ngai agocithio nĩyo. Twambe tũkinyie hau. Mĩaraho mĩega, o mũndũ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa aragerera na akona mamũritũhĩire, na ũgathaithaga Ngai nĩ ũndũ wa marĩa makũgĩtĩire hinya. No kiugo gĩkĩ nĩ kĩratuonia wega atĩ waya gũkorwo maũndũ marĩa ũragerera, Ngai nĩ amoĩ na nĩ mũbango wake ũkorwo maũndũ-inĩ macio nĩgetha rĩtwa rĩake rĩgocwo. No kĩũria kĩrĩa ndĩrenda twĩyũrie hwa-inĩ mwega nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũhũthĩra rĩ, na atanya atĩ ekũgocwo kũhĩtũkĩra we kana niĩ rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũkinyanagĩra? Kwaya gũkorwo nĩ kũrwara ũrwarĩte, Ngai agagũkinyĩrĩria ũhonio, na tondũ Ngai okaga kũhĩtũkĩra kĩndũ rĩ, kana ũndũ rĩ, rĩngĩ nĩ ndawa ũranyuire, ũraigua nĩ wahona, rĩngĩ ũrarĩ thĩna-inĩ fulani, mũratagu aragũkuamũra, no nĩ Ngai ũmũhũthĩrĩte akũrute ũndũ-inĩ ũcio. Ũtigagwo ũkĩgoca ndawa
kana mũrata guo ũcio wa gũkua mũraĩ, kana nĩ ũrekaga rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo, tondũ nĩ mũbango wake kũhane ũguo kũhana, ũritũ ũcio ũke nĩgetha one mwanya wa kwĩgocithia. No mahinda maingĩ tũtigagwo tũkĩraha kĩrĩa Ngai ahũthĩra nĩgetha agũkinyĩrĩrie agũkuamũre hau uma, tũtigagwo tũkĩraha kĩrĩa ahũthĩra tũkaga kũgoca rĩtwa rĩake, tũgatigwo tũkĩgoca njata na mweri na riũa, tũriganĩirwo nĩ mwene cio ciothe. Tũgũthiĩ na mbere o Johana 11 tũkũrũgĩrĩra tũthiĩ o mũhari wa 38. Tũtanakinya hau ndigwĩciria kũrĩ bũrũri ũtarĩ national anthem yaguo. Guo na niĩ harĩ rwĩmbo rũndongoragia na hingo ciothe ndona mwanya, tondũ nĩ rũngenagia na nĩ rũndathimaga, nĩ nyendete mũno kũrũina, tondũ rĩrĩa ndarũiguire nĩ rwaneneheire ngoro yakwa mũno na rũgatũma wĩtĩkio wakwa wambambate. Nĩ rwĩmbo ndibei itũ nĩ yathira na ageni aitũ ti anyotoku, no ratwĩra tũiyũrie maĩ ndigithũ, na ti maĩ tũbataire nĩ ndibei Mwathani, no tondũ nĩwe woiga nĩ tũgwĩka ũndũ ũyũ nĩ mũritũ he mũndũ, na mothe nĩ mahotekaga kwĩ Ngai Mwathani, tondũ nĩwe wauga nĩ tũgwĩka. Petiro Lazaro e mũrwaru, wathire arĩkĩtie gũkua, no ratwĩra tũherie ihiga Mungu-inĩ. Kidogo tu angĩkorwo he mũndũ ũĩ rwĩmbo rũu wega no atũtongorie, na angĩkorwo hatirĩ no gũkĩheana ũhoro waruo tondũ rwĩ haha. Pastor Irogo. Nĩ sawa, reke tũgĩthiĩ na mbere tũgĩthome hau namba 38, o Johana 11 namba 38. Nake Jesũ agĩthiĩ agĩcayaga rĩngĩ na ngoro, agĩkinya mbĩrĩra-inĩ, nayo yarĩ ngurunga na yahingĩtwo mũromo na ihiga. Nake Jesũ akiuga, eheriai ihiga. Nake Maritha mwarĩ wa nyina ũcio wakuĩte akĩmwĩra, Mwathani, rĩu nĩ akinyĩte kũnunga, amu nĩ aninĩte matukũ 4 nginya akua. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, ndikwĩrire atĩ wetĩkia nĩ ũkuona ũnene wa Ngai. Magĩkĩeheria ihiga. Ũkĩrora kiugo gĩkĩ nginya hau twambĩte gũkinya, ndĩrenda kwaria ũhoro wa wĩtĩkio. Na wĩtĩkio nĩ kwĩragwo atĩ nĩ wonagwo arĩ ũrimũ kũrĩ arĩa matetĩkĩtie, tondũ ihinda rĩrĩ Jesũ aramera meherie ihiga, no Lazaro ona nĩ maramwĩra ona rĩu nĩ akinyĩte kũnunga. No nao nĩ metĩkia, nĩ mamba gũhana ta megũkararania, tondũ nĩ mararigwo rĩu rĩrakĩeherio rĩake na nĩ agĩkuire na ũhoro ũgĩthira na agĩthikwo. No nĩ tũkuona atĩ nĩ megwĩka ũrĩa merwo. Nake Jesũ agĩtira maitho akiuga atĩrĩrĩ, awa, nĩ ndakũgatha nĩ ũndũ nĩ wanjigua, no ngũĩ atĩ nĩ ũnjiguaga hingo ciothe. No nĩ ndoiga ũguo nĩ ũndũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩrũgamĩte haha, nĩguo gĩtĩkie atĩ nĩwe wandekirie. Ũndũ wa mbere nĩ twamba tuona merwo meherie ihiga,
ona mamba kũgĩa na nganja no metĩkĩra kweheria. Nĩho ha rwĩmbo-inĩ harerwo atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩ mũritũ he mũndũ ĩ, no tondũ nĩwe woiga rĩ, nĩ ndetĩkia na nĩ tũgwĩka. Nĩ tũkuona nake Jesũ ena wĩtĩkio mũnene, tondũ gĩkĩ nĩ kĩrĩndĩ nĩ gĩcũthĩrĩirie ũrĩa egwĩka. Ena wĩtĩkio mũnene harĩ ithe Ngai atĩ ũrĩa ekũmwĩra kana ũrĩa ekũmũthaitha na ũrĩa ekũmũkaĩra atĩ nĩ gũgwĩkĩka, ũguo ndekũmũconorithia. Wĩtĩkio ta ũyũ rĩ, ũtangĩkorwo ũthomete kiugo kĩa Ngai rĩ, no kaigua mawĩko aneka rĩ, ndũngĩhota kũgĩa naguo. Ũguo ũndũ wa mbere nĩ tũrabatarania gũthoma kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũmenye mawĩko marĩa aneka na hau thutha, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na kũmwĩtĩkia. Tondũ ũngĩhota, nĩ harĩa mũndũ ũrĩa ugaga asiyekujua hakuthamini. Tondũ ũtamenyete, tarĩu ona haha ngĩũka harĩ kĩongũrũri haha na ndũĩ bario yayo, wahota kũmĩkinyanga ũthiĩte kũrĩa ũrathiĩ. Ũguo no taguo ũtoĩ kana ũtaiguĩte kiugo kĩa Ngai, ũkamenya maũndũ aneka ma magegania, njĩra anahingũra, ndũngĩhota gwĩtĩkia. Tuthiĩ na mbere. Na arĩkia kuga ũguo, akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga, Lazaro, uma. Nake ũcio warĩ mũkuũ akiuma, emũthae moko na magũrũ na matama, naguo ũthiũ nĩarigicĩirio na gĩtambaya. Nake Jesũ akĩmera atĩrĩ, muohorei mũreke athiĩ. Nĩtuona na ũndũ wa Jesũ gũkaĩra Ngai ithe na wĩtĩkio, ihoya rĩrĩa amũhoire rĩrĩa rĩkire kũhinga. Na rĩrĩa etire Lazaro, Lazaro nĩ oimire, tondũ ũndũ ũcio awĩkire na wĩtĩkio. Ũguo hatarĩ wĩtĩkio, tarĩu my brother haha nĩ atwĩra twĩtware mbere ya Ngai, o mũndũ na ũndũ ũrĩa ũmũgĩtĩire hinya, twĩitũrũre mbere ya Ngai. Tũngĩaga wĩtĩkio, ũndũ ũcio wothe tũngĩkorwo twĩka ũndũ wa tũhũ, hatirĩ ũndũ tũngĩkorwo tweka. Ũguo nĩ ngũmũria arĩ na arĩ a ithe witũ, tũgĩe na wĩtĩkio mũno makĩria, tondũ harĩ Ngai wĩ kũmwĩtĩkia, ũmwĩte na maũmwĩtĩkĩtie, ndangĩgũconorithia. Kiugo kĩu nĩ tũgũgĩkĩra hinya na kiugo kĩngĩ. Kĩrĩ thĩinĩ wa Atũmwo 5 mũhari wa 16. Twanjĩrĩria harĩ ũguo 12. Na rĩrĩ, ciama nyingĩ ikĩringwo na morirũ maingĩ magĩkwo, na morirũ maingĩ magĩkwo andũ na moko ma atũmwo. Nao othe maikaraga gĩthaku-inĩ kĩrĩa gĩetagwo gĩthaku gĩa Solomoni, marĩ na ngoro oro ĩmwe. No andũ aingĩ rĩ, gũtirĩ wao ũigana gweta gũthiĩ thiritũ nao. Ĩndĩ kĩrĩndĩ nĩ kĩa makumagia, na andũ arĩa metĩkĩtie makĩongerereka o makĩria kũrĩ Mwathani, itutu cia arũme na andũ anja, o nginya makĩya gũkua andũ arĩa arwaru, makamaiga ing'aratua-inĩ, makomeire itanda na ibarĩ, nĩgetha rĩrĩa Petero ekũhĩtũka na arĩ hihi kĩruru gĩake kĩringe amwe ao. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩũngana kiumĩte matũũra-inĩ marĩa mathiũrũrũkĩirie Jerusalemu,
gĩkarehage andũ arĩa arwaru na arĩa manyamaragio nĩ ngoma thũku, nao othe makĩhonio. Nĩ tũkuona haha hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio, tondũ nĩ monete, kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩonete ciama iria iraringwo nĩ atũmwo aya Jesũ. Hĩndĩ ĩno o nginya magĩkinya atĩ nĩ mekũrehe arwaru ao na arĩa manyamarĩtio nĩ ndaimono, na arĩ kĩruru gĩa Petero kĩamahĩtũkĩra. Na nĩ tũkuona atĩ wĩtĩkio wao, tondũ mekaga ũndũ ũcio metĩkĩtie biũ, gũtarĩ ũndũ metigĩirie, nĩ tũkuona atĩ nĩ mahonirio. Arĩ na rio ithe witũ nĩkĩo ngũmũria mĩaraho ya ũmũthĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũgũkaĩra Ngai ndũgakorwo na ũndũ wĩtigĩirie, mwĩre ũrĩa ũrenda, ona kana ũndũ ũcio nĩ waikara, no ũhoe thaa ici wĩcirie ũndũ ũcio gũkĩhanĩka ndagĩka ĩno ĩngĩ, no ũngĩikara na nĩ ũhoire na wĩtĩkio, ũndũ ũcio no ũrĩkinyanĩra, tondũ gũtirĩ kiugo kĩandĩkĩtwo gĩtakahinga. Nĩwe ũratwĩra tũmũrehere marĩa matũgĩtĩire hinya na marĩa tũtitikĩte, nĩ egũtwaũra. Na tondũ Ngai ndangĩconorithia kiugo gĩake, wetĩkia kĩrĩa wahoya nama no kĩrĩhinga. Gũkinyia hau, na Ngai amũrathime na arathime kiugo gĩake. Amen. Mwathani agocwo, Ngai akũrathime. Mũtikĩhũrĩre Ngai rũhĩ nĩ ũndũ wa kiugo kĩu twaheo mahinda maya. Nĩ thengio tondũ niĩ kĩrĩa ndateithĩka thĩinĩ wa kiugo kĩu. Nĩ twĩhokage Mwathani na tũmĩhokage maũndũ-inĩ me mothe. Nĩ tũrarĩtwo mũthenya ũngĩ atĩ andũ nĩ mahoyaga makahoya na metĩkagio mahoya mao, no matiĩtĩkagia mũhingia wa ihoya rĩu marahoya. Kiugo nawe no ũkorwo wĩ mũrwaru, Ngai akũringĩre kĩama ũhone, no we wonage atĩ thibitarĩ ĩrĩa ndĩrathiĩte nene rĩ nĩyo ĩratũmire ho, ndawa iria ndĩraheirwo rĩ nĩcio iratũmire ho, tondũ na nĩtũthiaga rĩngĩ ona mũndũ athiĩ thibitarĩ atĩ ona ndagĩtarĩ ũyũ nĩ mũnini akona ndiona ta ngũhona, no ũngĩtwarwo kwĩ ndagĩtarĩ ũrĩa mũnene, mũndũ akorwo na wĩtĩkio nĩ ekũho, no ũkariganĩrwo tu ũhonanagia nĩ Ngai ũhonanagia. Mwathani agocwo. So mahinda maya nĩ thengio Ngai nĩ hau atũkinyĩtie. Nĩ ngũthoma kiugo kĩ haha thĩinĩ wa Psalms yo rĩngĩ. Tondũ mũthĩ kĩrĩa ngwatanĩro ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ya athuri. Rĩu nĩ ndĩrenda kũhe athuri wũira hanini mageithanie tondũ mathaa makĩrĩ oho. Psalms 105. Psalms 105 kwanjĩrĩria hau 19. O nginya uge wake ũgĩgakinyĩrĩra kĩĩranĩro kĩa Jehova. Jehova nĩ kũroria akĩamũroragia. Mũthamaki agĩcoka agĩtũmana akĩmuohorithia mũnene ũcio wa kĩrĩndĩ nĩakĩmũrekirie. Atũthiĩ o Psalms 9. Pole, katũthome hau o Psalms 105 igĩrĩ. Tũthome igĩrĩ kwanza. Mũinĩrei
mukumiei na nyimbo mukihea nei uhoro wa maundu mothe ma magegania maria aneka. Nikio turenda athuri marugame moke maturutire wira maria maundu ma magegania maria Ngai amekeire, tondu Ngai kuhonokia athuri ni kirathimo kinene ona hari Ngai, tondu athuri meragwo nio itugi kiugo na mahonokete na makoneka nyumba-ini ya Ngai no kirathimo. Tuthome Psalms 9:11. Inirai Jehova mumukumie owe ucio uturaga Zayuni, uburirai irinde mawiko make. Mwathani agocwo. Athuri ni kahinda kanyu tondu muthi ni muthenya wanyu, odeke cio itigarite nini, muke mutugeithie muturutire mawiko maria Ngai amwikire na mwi karibu. Gutire na athuri. mwike undu ucio maitho-ini makwa o riria muyi uria mawiko maria ndana muringira mawiko maria ndaneka mukionaga na maitho manyu nginya handu arakaririe akihita na akira Musa eri andu acio ati andu acio matigakinya bururi wa kiraniro kuma mundu uri ukinyitie miaka 20 gutire mundu gathie bururi wa ucio wa kiraniro ni tondu wa kunyihia witikio. Koguo nanie nguga ati tuongerere witikio hari thiini wa Ngai, na wona tuongerera witikio ni tukuona mawiko ma magegania tondu na hau tukinyite ni guoko kwa Ngai. Murathimwo na murathimwo muno ni Ngai. Amen. Muhorerei makofi. Mwathani agocwo. Turoga athuri ni ihinda rĩanyu. Katugethi na mbere. Za Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Miaro miega ni honokete Kristo wa Ngai ni Mwathani thiini wa ngoro yakwa. Ni ajikite wega na kaduga no tugi wa magegania. Gukorwo gikaro giki ti kawaida miaraho ino ya umuthi. Haleluya. No ni tha ciake anjiguĩrĩire ni tondu ni atumite nduike umwe wa aria megutuma gugitarwo migwi njamba iria iguoko-ini kwa mutungatiri wa Bishop John Githire, ni nduike wa guciarika kigongona-ini giki ta mwana wake, ni tondu kiugo kirauga ati ciana ni ta mugwi wa njamba karau wi guoko-ini kwa ndungata yake. Mwathani agocwo. Koguo nanie ndi mwana wa kiroho thiini wa kigongona giki, nie ni njiguaga ngenete na ngambarariria Ngai haha na ngenda gutura thiini wa uthingu na utheru thiini wakwa na ndurie kirigiriro kia muoyo nigetha Ngai akangaira kigera kiu kingi anjigĩire muciĩ wa matu-ini wona ndahotana. Ngai amũrathime na mwike wega. Amen. Muhorerei makofi. Ni thengio Ngai ni hau atukinyitie na ni thengio ni kuma hia twanjanirie nginya haha tukinyitie. Mũrori ni turacokia ngatho no ukorwo ati ndura cenjia mutambo no utwiroreire ni tondu kiugo thiini wa Psalms 37 kirauga hawinya ati nirio ungitura wikenagira ni undu wa Jehova nake ni ari kuheaga maundu maria ngoro yaku ihoyaga. Uhoro wa njira yaku rekagiriria Jehova,
mwihokage owe nake niwe uri guthondekagira njira. Mwathani agocwo. Ito twaheo kiugo gia gutumireria ngoro ati twihoke Ngai uyu kiugo na natu ona maundu maria riria ugutura wikenagira ni undu wa Ngai, ona riria wigutura ukenagira ni undu wa Ngai wi nyumba-ini yake, nakio kiria uri hoyaga ona mwina family yaku ona maundu marituhia atia Ngai ni ari kuiguaga, ona bururi urituhia atia hindi ro kurekereria maundu maku guoko-ini kwa Ngai kuorio no ari kune araturi gwake kuorio kwina irathimo na gwake kwa motho kwina muigana wa muturire itu. Kiuguo ri ni twihokei Mwathani na uhoro wa njira yaku turekagiririe Mwathani. Ngai wa moyo amurathime. Tukaribisa Pastor Irungu oke atuhoere ni undu wa ibada ya muthenya wa umuthi. Tokonia gutwitira nginya aria mekwenda kuhonoka aria me online aria maraturira TV-ini no akumahoera othe na hoere utungata wa muthenya wa umuthi. Ngai wa moyo ndakimurathime. Amen. Mwathani agocwo. Jesu anene oringi getwo Pastor Irungu ndi muhonoku Kristo wa Ngai ni Mwathani thiini wa ngoro yakwa. Ndetwo haha nigetha tuhoe na ndagika-ini na ithaa riri we wi hau waigua kiugo kia Ngai, waigua urutani wa Ngai ukiaria uhoro wa witikio. Mwathani agocwo. Ni wega utue matua mega na marumu nigetha uthondeke urata waku na Ngai, nigetha no kagigakinya hindi iria ukomeire gibari kana hindi ya wiruo-ini rutiganite gukagia na ithenya Ngai akarahura kwarahurwo mundu atumanu oke arugame ithenya-ini kigongona-ini ni tondu wa ruo rwaku. Ngai atumane ni tondu wa maundu maria uragerera. Mwathani agocwo. Ngai agatumana ni tondu wa ndume iria uragera. Uguo niguo kiugo gia turuta muthenya wa umuthi. Na koguo gikorwo hau na no wende kuhonoka ni kamweke gaku kega gaguka kwiririra Ngai, gaguka kumbura Kristo wa Ngai ni Mwathani muturire-ini waku. Na gikorwo wi hau ukatutuhoe hamwe na ni ukurathimwo. Gikorwo gutire reke ituhoe. O muthingu ni ndagutia na ndakwinyihiria muno Ngai wakwa Mwathani wakwa ndi kigongona-ini giki giaku gia uthingu na utheru o giki wamurite muthamaki wa thamaki ugagitua githima kiega gia kunyuagwo ni ng'ondu ciaku Mwathani. Gaturume keriri ithuĩ nĩ ithuĩ warahũrire muthenya wa umuthi na wekĩra nyota thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani. Turakwĩra nĩ wega nĩ gũtũtua matigari marĩa mekũrũgama wĩra-inĩ waku ihinda-inĩ rĩrĩa mathigĩrĩrio Ngai, nĩ tondũ nĩ gũtiga tũtigĩte maũndũ maingĩ matiganĩte muthamaki wa thamaki, nĩ tondũ twendete kũrũmĩrĩra kiugo gĩaku, nĩ twĩrirĩirie kũrũmĩrĩra mũgambo waku, nĩ twĩrirĩirie ũtuĩke mũrĩithi mwega maũndũ-inĩ mothe Ngai. Na gĩkũgoca ndakwambararia tondũ wa athuri aya Mwathani me mbere yakwa muthenya wa umuthi kigongona-inĩ gĩkĩ gĩaku kĩamũre. Ithe witũ aya wahe kamweke ga kũrehe mbere yaku Mwathani hwa-inĩ wa umuthi. Ngiaria kĩrathimo igũrũ rĩao ũndũ ũcio ũretĩkĩrĩka moko-inĩ maku Mwathani. Ngiaria Ngai wakwa Mwathani wakwa kũhotanĩrwo igũrũ rĩao Jehova ndĩ mbere yaku Mwathani ũndũ ũcio ũretĩkĩrĩka. Ndaria muthamaki wa thamaki utugi waku wa mageni maikũrũkĩre Jesu gatũrũme keriri ndĩ mbere yaku ũndũ ũyũ ũretĩkĩrĩka Mwathani. Na tondũ wĩ mũthingu na wĩ mwĩhokeku Baba, wĩgocithagia muthamaki wa thamaki kũrĩ ũtukũ kana mũthenya Baba, cerera andũ aya Mwathani na nĩgetha Ngai witũ muthenya wa ũmũthĩ matigakinyĩrĩre kwĩrira Mwathani, no ĩndĩ merirĩrie gũtũũra Ngai witũ magacĩrithĩtie ngwatanĩro yaku nao Mwathani, na nĩgetha wendo waku gatagatĩ-inĩ kao Mwathani Jesu witũ gatũma ciama na morirũ cionekane mũhuro wa riũa. Nĩ tondũ wa ngwatanĩro yaku nao Mwathani Ngai gatũrũme keriri Baba ũrĩ mũhotanagĩra muthamaki wa thamaki andũ makagega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ wa ũtugi waku na wĩhokeku waku Ngai mahithe wega-inĩ waku Baba marũĩrĩre mbara ciothe Mwathani. Ruo mangĩkorwo makĩgerera o ũmwe witũ Mwathani ndarũneana moko-inĩ maku Ngai, ĩtĩkĩra kũmaũra ithe witũ na nĩgetha Ngai wakwa Mwathani ũrehe gĩkeno ithenya-inĩ rĩa ruo Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩa marabatara Ngai mabatara o mao Mwathani ndamaneana moko-inĩ maku mothe, wĩtĩkĩre gũcamania namo, wĩtĩkĩre kũmaririkana Ngai wakwa na nĩgetha ũmarathime o mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Weka ũguo na wahingia gatũrũme keriri
ngumo na ũgooci nĩ ciaku Jesu mũthamaki wa athamaki, matũrie wega-inĩ waku Baba, nĩ tondũ aya nĩo werekeire gũtua athĩnjĩri aku Mwathani, arĩa mekũmenyerera kiugo gĩaku Ngai, arĩa megũtambũrũkia kiugo gĩaku matũũra ma Judea mũthamaki wa athamaki, ona gũkũ Jerusalemu ithe witũ, tondũ wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku Baba, mahe wega na wĩhokeku waku Ngai, nĩgetha meriragĩrie gũtũũraga hau kĩgunyĩ-inĩ gĩaku Mwathani, o gĩtina-inĩ kĩa mũthabibũ waku Mwathani, merĩagĩra thabibũ ciaku Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, ndakwambararia Ngai, ndaruta igongona rĩrĩ Mwathani rĩa kwĩrutĩri wa andũ aya Mwathani, wothe ũhũthĩrĩte transport gũkinya kĩgongona-inĩ Ngai, maririkane arĩa me online mũthamaki wa athamaki makĩhũthĩra bando ciao Ngai mwega na mwĩhokeku, maririkane mũthamaki wa athamaki arĩa maikarĩire itĩ Baba makĩrorera ũtungata ũyũ Mwathani, Ngai wakwa Mwathani wakwa ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, nĩ kũrĩ maratwĩrorera thimũ-inĩ ciao Baba, monekanĩre Mwathani marĩ mawĩra-inĩ mao, marĩ ũtungata-inĩ ũrĩa maratungata mũthamaki wa athamaki, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na thĩ cia na nja Mwathani, meke wega no monekanĩre, marĩ athuri marĩ atumia anake na airĩtu na ciana nini, Ngai mwega na mwĩhokeku, monekanĩre no matwaranĩrie mbara ciao ciothe onao, no matue atũmwo wega mũthamaki wa athamaki, arĩa megũtũma ciama na morirũ cionekane mũhuro wa riũa, nĩ tondũ wa wĩhokeku wao ũrĩa ũgũkorwo thĩinĩ wao Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ magĩkwĩhoka, ndagũtĩĩa mũno, ngakwambararia tondũ wĩ mũtheru na wĩ wa kwĩhokwo, nĩ wega Ngai, nĩ wega mũthamaki wa athamaki. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩ Baba gũkũnengereria gĩcunjĩ tũngĩruta mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩ sacrifice offering mũthamaki wa athamaki, ona tithe mũthamaki wa athamaki, ĩtĩkĩra kwamũkĩra igongona rĩrĩ Mwathani ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩtũrutĩte Ngai, gatũrũme keriri tũhingĩrie nĩ tondũ wĩ mũtheru Ngai, ithe witũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, na thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Once again we ũratwĩrorera hau Facebook TV-inĩ itũ, ona we wĩ kĩgongona-inĩ, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ihinda rĩa kũruta sadaka citũ, tũtikĩrĩ o mũndũ gũcoka mũhuko-inĩ wake, nĩgetha ũtambũrũkie kĩondo gĩaku haha kĩgongona-inĩ ta ũrĩa tũrarutirwo mũthenya wa ira, atĩ nĩ wega twĩkagĩre indo citũ kĩondo-inĩ tugatwara nyũmba ya Ngai, na nĩ mũkũrathimwo. God bless you so much. God do you well. Amen. Madile ugwango Madile nomo Indendera Aragya na meu Tajona ziyabene Madile Mokera isi Narosia kwa kumoni nime wakwa Igone te imwega Jesu Yamare iwo mudena rusu Everything I did on that day, God, I live when you get together. I go, oh, I can't hate it. If I'm not yet on, you can take off. I'm okay, I see. I lost your good morning in the aqua. We go there, when I just, yeah, but I go more than I was you. No do ijekiwa Nepesia mane nyokariga Kisionaga Adulio kama onokia Atumia
airetu nĩmoraga mũkĩra ici ĩkuma nini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesũ rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Amen. Nĩtwakinya ihinda rĩa kũrĩkĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, no ndingĩriganĩrwo nĩ gũkũririkania ũndũ ũmwe atĩ mũthenya wa mweri 2 mweri ũkĩte nĩtũgakorwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ tũkĩrutĩra Ngai magongona torĩa egũtũtongoria nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Ĩkoragwo ĩ Friday ya mbere ya mweri nĩguo tũcemanagia thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Njatha-Ini, kanitha ũyũ witũ wa Njatha-Ini Theophilus Church. Mahoya marĩa tũkoragwo tũgĩtongorio nĩ wa Archbishop John Gĩthire na Bishop witũ Reverend Lecho, na Ngai akũrathime mũno ũgĩũka tũnyitanĩre hamwe tũtungate Ngai tũmũrutĩre igongona nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku ikĩro-inĩ ciothe maũndũ-inĩ mothe. Ngai akũririkane na akuonekanĩre ona Sunday. Ngai akũrathime ũgĩtũcerera thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Njatha-Inĩ, no ũkarathimwo na Ngai witũ agwĩke wega. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũrathimane rathima mũndũ rathima maũndũ mega, tũrathimane rathima mũndũ rathĩra mũndũ maũndũ mega. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rathimo ũcio ũngĩ tũrathimane rathima mũndũ rathĩra mũndũ maũndũ mega, tũrathimane rathima mũndũ rathĩra mũndũ maũndũ mega. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Tũrathimane rathima mũndũ. Tũrathime andũ a online rĩu maũndũ mega. Tũrathimane rathima mũndũ rathĩra mũndũ maũndũ mega. Tũrathime andũ a online. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Tũrathime kĩgongona. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Tũrathime our Bishop na Bishop witũ. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ rĩu nginya tene na tene. God bless you. God do you well in Jesus' name. Amen, amen, amen.
Theophilus TV, MURATA wa Ngai.